Ndakugeithia mwiroreri wakwa wa Kameme TV ni muthenya ungi mwega tuoka niguo tuthie na mbere na urugi witu urugi mukaru kuma TV-ini ya Kameme kwoguo gucokerie ngatho wewe hau ukunjetereire niguo njuke tutwarane nawe. Thank you muno tondu ni ukenaga ni urugi wakwa tondu ni unyandikagira kaingi na ukanjikira hinya kwoguo reke ngwire ni wega tondu ti kawaida no ni gutwenda utwendete Kameme TV ugatucagura no kona ati tabarira no itu nduri hindi urimisaga kwoguo ni tabarira njega we utari wakorwo wi hamwe na ithuĩ andu aingi ni makenetio niyo ni matwandikiire magatucokeria ngatho kwoguo nawe reke ngucokerie ngatho tondu kuma umuthi ni ndiretikia ni twitwaranaga nawe na tuthie twirutite kuruga kwoguo angikorwo wi kindu ungienda tukuonie kuruga thiini wa tabarira eno no utwandikire through Facebook twitaga urugi mukaru kwoguo utwandikire niguo twire kiria ungienda tukuonie kuruga na ni tugukorwo tukenete muno tugikuonia kuruga kindu kiu. Tariu ha mbere yakwa hena nduma he Wanjikũ kuma na kuu Thogoto niwe uratwandikiire agatwira no wende kumenya uria nduma cirugagwo tondu ni aciendete muno no ndoi angiambiriria atia kwoguo Wanjikũ ni ndiretikia wi hamwe na ithuĩ niguo tuthie na mbere na urugi witu onawe utoi guciruga na we hau ndukaime mitambo-ini ici tukuruga na turi oro riu reke ngwire nitukenete muno ringi ni undu waku na ndakunyita ugeni muno makiria thiini wa tabarira eno itu ya urugi mukaru. Ndina matunda me haha tondu breakfast no nginya tukorwo na matunda oro hau ndina karoti cie haha ni njui wahota kwiyuria karoti breakfast ni ciake no ici ni njega tondu breakfast ina vegetable ni koragwo i njega kwoguo ona matunda ndina popo ona riri ni itunda riega muno ria kwambiriria nario rucini kwoguo uigue wi karibu sana nie ndiramurehere urugi mukaru maritwa makwa ni Lucy wa Mwaina na ndiraigua ngenete muno makiria ni kumenya twi nawe. Karibu tuthie na mbere na kuruga. Nduma ici ciakwa mwiroreri wakwa ni mwenduma ni koragwo kuria ikuragirwo ina tiri muingi no urigwo ni kino yakwa itari na tiri ni tondu ni ngumithambitie niguo ndoka haha no kumioya njoe thaburia yakwa na niguo njikire mai na niguo tucoke guthie na mbere na kuruga nduma. Kwoguo nduma citu kiruga ukuoya mai wikire kana no wambiririe gwikira nduma ciaku na ndugagikire mai maingi ucoke kuma hau. Nduma citu nicio ici ni nduma njithi niguo tuciruge ihie na tucoke kuria. Kwoguo ikare o hau ndugathiore mitambo ni mwe nduma ti nyoneki muno na andu aingi ni maciendete na we utaciendete ningwenda kuma umuthi wona uria irugagwo akorwo ndui ucigerie uthie na hau thoko-ini ni irio njega muno makiria irio cia kinduire ni muramenya thikũ ici ni turathie tweherete kuma kuri irio ici migate na mandathi kwoguo irio ici ni irio njega na no ucione na njira ya raithi kwoguo no mwaki wakwa ngwakia na niguo nduma citu ithie na mbere na kuhia. Mwaki wakwa ni mwega na nduma tondu ni kiendaga ni tikaga ndagika nyingi no wikire mwaki muingi niguo nduma ciaku ituike cia kuhia na ihenya. Nduma citu ni njega na riu no cirathie na mbere na kuhia kwoguo riu ihinda riri gucoka ho njoe karati citu ngwirire ici ni karati
na karati ici nĩ steam tũgũcoka steam. Kwoguo wakamũira ndũma citũ ihĩte no haragĩria karati citũ na nĩguo tũtuĩke a gũgĩ-steam. Karati kũrĩ andũ marugaga ũguo na gũtirĩ ũndũ ũtangĩruga. No uruge na makoro kana no ũwe makoro ta niĩ. Nĩ ũrakĩona ndakwĩra every breakfast ũkageragia hagakoragwo na matunda. Rĩrĩa ũmũthĩ nĩ gũ-steam tũgũ-steam karati citũ, na karati gũ-steam ciendaga gũtinangio tũnini, ciendaga manene. Kwoguo ndũgatinangie tarĩ cia kũruga irio. Na nĩguo tũcoke kũmĩ-steam. Ririkana ndũma citũ no cirathiĩ na mbere na kũhĩa. Na we ũtanambĩrĩria na ithuĩ tũraharĩria breakfast ya ndũma na ndũma citũ nĩcio ciĩ riko. Rĩu nĩ karati ndĩraharĩrĩria nĩguo tũ-steam karati citũ, tondũ breakfast nĩ ĩkoragwo ĩ njega ũtukanĩtie na vegetables. Ririkana o haha ndĩna mũgate. Mũgate ũyũ naguo njugaga mũndũ agatiga kũharĩrĩria kĩndũ kĩmwe tu mũthemba ũmwe. No ũngĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ kĩu kĩngĩ no ũkorwo na tũkarati tũtũ steam, no ũkorwo na itunda, ona mũgate ũtarĩ ho nĩ sawa sawa. No ningĩ mwana hotha gũkwĩra ndekũrĩa ndũma na akue. Kwoguo mũgate nĩ mwega nĩguo ũcoke ũkĩmũpakĩre na ũmũpakĩre ona itunda rĩu. Ndũma citũ no cirathiĩ na mbere na kũhĩa. No ithiĩte na mbere na kũhĩa na ndĩrona ta itigĩtie hanini mũno rĩu ndũma citũ nĩguo ihĩe. Ririkana mũndũ nĩ aikaraga akĩmĩroraga. Ũngĩenda kũmenya kana ndũma nĩ hĩu, ũkoya kahiũ ũgatheca ndũma yaku ũguo. Waigua nĩ ĩraingĩra kana ũkaigua ta rĩu ĩno yakwa ndaigua ta ĩtigĩtie hanini, kwoguo ũkamĩongerera mahinda na nĩguo ĩgathiĩ na mbere na kũhĩa. Ndũma ciakwa mwĩroreri wakwa, ici rĩu nĩ ndĩrona nĩ ihĩte. Ndĩrona ũngĩona ĩgĩthecwo na kahiũ ũguo ĩgatheceka ũkamenya ndũma ĩyo nĩ hĩu. Ona wona wamĩruta nĩ gũkorwo ĩ njega. Kwoguo rĩu ndũma ciaku ciarĩkia kũhĩa ũkaruta. Nĩ ngũkuonia hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka nĩguo tũthiĩ na mbere. Ndĩna karati harĩa nĩcio ngwamba gũ-steam next. No waiga ndũma ciaku thĩ, ririkana maĩ maya ũkamba kũmakera. Ũkaruta maĩ tondũ yaikara maĩ-inĩ mũno ndũma ĩyo nĩ ĩgũtondora. Kwoguo ũkaruta ndũma ciaku ũgakera maĩ macio. Ũgakera maĩ na nĩguo ndũma yaku ĩgaikara ĩ njega. Ririkana ndũma, ũngĩruta ndũma ĩtarĩ hĩu, ũkĩrĩa wĩka ũndũ ũiguaga haha ũguo. Kwoguo ndũkae kũharakica ndũma yaku, getagwo rwagatha. Ũkareka ndũma yaku ĩhĩe wega. Ũguo wona ndamĩtheca ndaigua kahiũ nĩ kaingĩra thĩinĩ. Ĩtahanĩte ũguo ndũkamĩrute, ndũgathethũke ũreke ĩhĩe. Rĩu o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte karati citũ nĩ tũharĩrĩirie, nĩcio tũgũcoka tũ-steam. Na karati nayo ũgĩ-steam itikũbatara gĩtũngũrũ ici. Gũ-steam karati gũtibataraga gĩtũngũrũ. Kwoguo no thaburi yaku ũkuoya, wakie mwaki, ũcoke wĩkĩre tũmaguta thaburi-inĩ yaku yaniara. Nĩ ũkũreka yambe ĩniare tondũ nĩ ũkĩrĩ maguta
Magitige tukanaga na mai. Wekere maguta maku. Ririkana thaburi ĩno ndĩbataraga gatambaya ka mũndũ na maguta ndũgagĩkĩre maingĩ, ũgekĩra tũmaguta tũnini tondũ maguta namo maingĩ ti mega. No ririkana hĩndĩ ciothe ũkĩgũra maguta ma kũruga tigaga kwenda maguta marĩa manyitanu. Maguta maya ma salad nĩmo recommended ma kũruga namo tondũ ona cholesterol matikĩrĩ nayo. Maguta makwa nĩ marĩkia kũhiũha, koguo no karati ciakwa rĩu nguoya njĩkĩre maguta-inĩ. Wona ndekĩra karati ciakwa maguta-inĩ, nĩngũcoka njĩkĩre cumbĩ. No kamenyera hĩndĩ ciothe ngwĩraga ũgekĩra gacumbĩ kanini biũ irio-inĩ ciaku, ndũgekĩre cumbĩ mũingĩ tondũ cumbĩ nĩ mwega nĩguo wĩkĩraga irio mũcamo. Rĩu mwĩroreri wakwa wa Kameme TV, ririkana ndũma citũ nĩ ciahĩa. Rĩu koguo twarĩkia kũruga karati yakwa yatuĩka tayari, tũgũcoka haha nĩ tũgũthiĩ break hanini tũcoke nĩguo tuoka tũigĩrĩre cai witũ tondũ ndũma ikĩrĩ tayari, vegetable itũ ĩ tayari, ĩno steamed carrot, na nĩguo cai witũ ũkĩhĩa no tũkĩmenye hau hangĩ tũthondekage matunda kana twĩke kaũndũ kau kangĩ. Koguo rĩu karati yakwa rĩu nĩ ndona ĩ tayari. Koguo rĩu no kũruta ngũruta. Karati itũ nĩ yarĩkia kũhĩa, ndĩmĩhorerie mwaki. Ũkĩenda kũigĩrĩra no nginya ũgakorwo na karũbaũ nĩguo thaburia tondũ ĩkĩrĩ hiũ ndũgatuĩke wa gũgĩcina gĩtambaya gĩaku. Koguo hĩndĩ ciothe ũkĩruga koragwo na karũbaũ gaka gakuhĩ nĩguo wona warĩkia kũruga irio ciaku ũkaruta thaburia yaku ũkaigĩrĩra. Rĩu mwĩroreri wakwa nĩ twarĩkia gũ steam karati citũ, nĩ twarĩkia kũruga ndũma citũ nĩ ciahĩa. Rĩu tũgũthiĩ break na ngĩcoka haha no cai tũgũka tũruge na tũcoke tũgĩthondeke mũgate witũ na matunda maitũ na nĩguo tũgĩtuĩke a kũrĩa twĩ hamwe na tũkene. Ririkana mũtambo-inĩ witũ wa Facebook no ũtwandĩkĩre na nĩguo ũtwĩre kĩrĩa ũngĩenda tũruge twĩ hamwe. Nĩ tũkenaga mũno, nĩ ngwĩraga kaingĩ ta niĩ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa nyonete ũnyandĩkĩire tondũ nĩ menyaga nĩ ũrakenio nĩ ũrugi wakwa, ngaigua ndirĩ wiki na ngaigua atĩ nĩ ngwĩkĩrĩra kĩo ũhoro-inĩ ũyũ wa kũmũbundithia kũruga. Koguo karibu sana, ndathiĩ break hanini tu ndigũikara, koguo ndũgathiĩ ore mĩtambo.